Nĩ gĩkeno na ndũhiũ endwa 12 kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki Parish ya Ikweta magĩka ũhiki wa hamwe. Mũthikabu Joseph Mbati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ akĩũria athuri na atumia kũrĩmĩra ihiko ciao. Katika familia muwe na upendo wa kweli maishani mwenu na mkatae yale maovu. Muyapende yaliyo mema. Hayo ndio maisha ya ndoa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mbatia augĩte mĩciĩ mĩingĩ iharanaga nĩ ũndũ wa mwĩyendo na kwaga wendo wa ma. Shida nyingi za maisha ya ndoa zinatokana na uchoyo, zinatokana na kuwa ya kwamba unaishi kulingana na mpango wako, si mpango wa Mwenyezi Mungu. Mũthikabu aiguithanĩtie ndũmĩrĩri ĩno na rwĩmbo rwa motaro rwa mũtigairĩ Joseph Kamaru nĩguo kũmĩkinyia mũciĩ. Gũkĩhera maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũhiki uma mwega mũno tondũ nĩ ũhiki uma wa andũ aingĩ kuma na mohiki 12 na nĩ mathiĩ wega mũno, na no nyende kaũndũ gaka gatuĩke nĩ gũkorwo gagĩkwo kũndũ kũingĩ na kũingĩ, tondũ kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩenda gwĩka ũhiki no maka-discourage nĩ ngarama ya gwĩka ũhiki. Na make nĩ itũra rĩrĩ ũguo na mahota kũmotivate nginya andũ arĩa angĩ mangĩenda gũkorwo magĩka ũhiki. So reke tuge ũhiki ũcio uma mũthaka na nĩtwacokia ngatho mũno, tũmakenerera mũno. Nĩ igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ kĩrĩndĩ kĩnene na atongoria kĩhĩri makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩteithĩtie kũhũthia mĩbango na thogora wa magongona maya. Tũrĩte twendete gwĩka ũhiki na mũtumia wakwa na ũkaritũha. No ihinda rĩrĩ tũnyitirwo nĩ ũndũ wa Jubilee na kanitha, ũndũ ũcio no akorwo wĩ mwega na akorwo ũndũ karabu. Andũ ethĩ ngũmera maikare menyitĩte na meterere Ngai na arĩa mahikanĩtie maheo kĩrathimo kĩa ũhiki na nĩgetha macoke kũrũmia mĩciĩ yao na ĩkindĩrĩke. Ngiribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.